Ugwati wa tharikira ya ngigĩ icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri harĩ bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ ũtũmĩte thirikari kuongerera majira ma kũhũrana nacio, ndege ya kerĩ ĩgĩtũmwo gũteithĩrĩria kũhũra ndawa, nao maobithaa makĩria magĩtũmwo icigo-inĩ iria igũmĩirwo cia Isiolo, Marsabit, Samburu, Wajir na Mandera. Nĩ ikoretwo cikirehe hathara nene mũno makĩria tondũ irio iria irĩagwo nĩ andũ na ikarĩo nĩ nyamũ. No thirikari nĩ ĩkĩrĩte nĩoete ũhoro ũcio na hinya mũno makĩria na ĩkanjĩrĩria kuonia Akenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra kuma kũrĩ ngigĩ. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri agĩkinyĩrĩria kuga icigo cia Meru na Tharaka Nithi iria irigainie na icigo iria igũmĩirwo nĩ ngigĩ itikinyĩrĩirwo, no kuona irĩ na ũhoti wa gũthiĩ kilomita 150 o mũthenya harĩ na ũhũthũ wacio gũkinya kuo, akĩũria aikari kũnyitanĩra na thirikari na kũheana riboti iria ingĩteithĩrĩria arĩa marahũra ndawa. Harĩa mũgũcionera irũmĩrĩrwo nĩguo kũrĩa guothe ikuonekera irĩkoma hwaĩ-inĩ, andũ mere chifu wa itũra rĩao nĩguo rũciũ gũgĩkĩa gũkorwo na ataaramu mokĩte kũhũrana nacio. Ataaramu a ngigĩ mũthemba wa desert locust arĩa makoretwo bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa nĩ kĩhumo kĩa ngigĩ ici marauga gĩthimi kĩa mũtukanio wa ndawa iria irahũthĩka ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ kana mahiũ. Nĩ ndawa itegũthũkia environment, nĩ ndawa itegũthũkia andũ na nĩ ndawa registered Kenya. Ũguo twĩna mwĩhoko tũreka ũrĩa kwagĩrĩire, tũthiĩte na mbere na kũihũra na nĩ tũgũ succeed tondũ twĩna ndawa njiganu na twĩna ataaramu aiganu a kũruta wĩra ũcio. Matereba ma ndege nĩ igũka na minister nĩ oigire nĩ egũtũhe ndege ĩngĩ ĩmwe. Ithuĩ DLC twĩna ndege igĩrĩ na already ciĩ kũu. Magavana a kaunti iria igũmĩirwo nĩ ngigĩ morĩtio matũme maobithao mwena wa Isiolo kũrĩa thirikari ĩratabania gĩthomo kĩa ũrĩa honge itiganĩte ingĩnyitanĩra harĩ gũcihukia. Thirikari ĩgĩthiaga na mbere kuoya makinya ma kũhukia gũtherema kwa ngigĩ ici, aikari a matũra marĩa mahutĩtio marehoka makinya maya nĩ megũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria kũnyihia hathara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuonekana. Ngiribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya Kilimo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.